This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Let's go! Wase, Iko on. Kila game inamata. Reconnect now. Dial *423#. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Kuma Kireyaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarua Orerorera Kameme TV. Maya ni mamwe mama amukira ngeithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori cihandite wega thaa 3 cia tuko ni hinde ria mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariko matinda makihanika we watinda atia uri muthenya wa mwanya riria bururi wa Kenya urikirio ri namba 2 thiini wa mashindano mathi maria matirihirwo muthenya wa umuthi muciini wa Tokyo bururi-ini wa Japan. Tukuhotetwo no America na ni gukionania njamba citu ni iraturugamiririo kwagirire. Reke tuone mamwe ma maria tukuhariririe. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Sebastian Sawe kuhotana ihenya ria Berlin Marathon mwena wa arume guku nake Rosemary Wanjiru akihotana mwena wa airetu guku nayo timu ya Kenya ikirikia ri namba 2 mashindano-ini ma thi maria marathie na mbere muciini wa Tokyo, Japan. Ngwataniro ya cabithia mabuku guku bururi-ini KPA kuga marathie hathara ya makiria ma ciringi milioni 250 oro mwaka kumana na ucabithia wa mabuku na njira ya Google. Minister wa ugiteri wa thiini Kipchumba Murkomen kuga uhuthiri wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia gwĩcia kĩmuciĩ kuhamwo gwa ciana nini na kuongerereka kwa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩrwo hagu kwa ugiteri gũkũ bũrũri-inĩ. Na makiria ma mĩciĩ 400 matũra-inĩ ma Ndima-inĩ na Gĩtũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũgunĩkana tabarĩra ya maĩ ya mũigana wa ciringi milioni 15. Oregi mwiroreri ngakunyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani mwathĩrĩ na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamuca.
Na tukiambĩrĩria ni ati Sebastian Sawe niwe muhotani wa mwaka ũyũ wa ihenya rĩa marathon rĩa Berlin mwena wa arume rĩrĩa rĩhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Germany. Sawe arĩkirie ihenya rĩrĩ na mathaa 2 na ndagĩka 2. Mwena-inĩ wa airĩtu Rosemary Wanjiru niwe yũkirie ũhotani na kuo mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Mashindano ma thĩ marĩa marathiaga na mbere nĩ makinyire mũthia ũmũthĩ kũrĩa Kenya ĩrĩkirie ĩrĩ namba 2 na ngoga 11 thutha wa mũteng'eri Lilian Odera hotera Kenya dhahabu yenye-inĩ rĩa mita 800. Kenya ĩrĩkirie na dhahabu 7, silver 2 na bronze 2. The line unofficially in 2:02.18 we shall see what is given as the official winning time, but he is utterly spent. He has been exhausted for many kilometers, and the weather today is the victor alongside Sebastian Sawe. His supporters, his compatriots, they don't care. They continue to celebrate this man's astonishing run in these conditions. I suspect there's nobody else in history who could have come close to the time he has produced. Champion made that dart to protect the inside lane, and that was the only move she had, and it left her vulnerable here in the home straight. Odera sat off the pace and came through so well, and at this point here I think Hodgkinson knows the title that's eluded her is gone, and suddenly she's even under pressure for the silver medal. Hunter Bell, a bronze in Paris last year over 1500 metres. She grew up as an 800 metre runner though, as a schoolgirl. And she said she's felt more confident, more at home here in the 800 in 2025. And that silver justifies her decision to focus solely on the shorter distance. It was too fast for the two women at the front at 400 metres. 55.5 seconds is almost suicidal. Morar faded to 7th. She still ran 1:57, coming 7th. Chebet couldn't believe it. The Kenyan women have been absolutely extraordinary. Kũgina kuo Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩorĩtie atongoria makanitha manyitanĩre na thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire bũrũri kwa ihinda. Murkomen ũrĩa ũkwaragia hamwe na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa kwamũrwo kwa mũthikabu mwerũ wa kanitha wa AIC nĩagwetete ũhũthĩri wa njohi cia ibango, ndawa cia kũrebia, ngũĩ cia kĩmũciĩ, kũhamwo gwa ciana nini ũndũ ũmwe na kuongerereka kwa ikundi cia itoi-na cia wĩkinaĩ tarĩ mogwati manene marĩa magũmĩire ũgitĩri wa bũrũri kwa ihinda rĩrĩ. Maũra wa Gunya na riboti ĩno. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na kĩhĩri kĩa atongoria angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Milimani gũkũ Nairobi hĩndĩ igongona rĩa gũkunũrwo kwa mũthikabu Stephen Mairori ta mũthikabu wa Kenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri, kũrĩa ahũthĩrire mweke ũyũ kũrĩa kũgĩe na ũnyitanĩri gatagatĩ ka makanitha na thirikari harĩ kũng'ethanĩra na imwe cia ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri iria ikoretwo igũmĩire bũrũri. Minister Murkomen akĩhithũria rekondi cia thirikari ironania gatagatĩ-inĩ ga ciana 18 nginya ciana 30 cia airĩtu nĩcio ikoretwo igĩtangathwo gũkorwo ihahamĩtwo kaunti-inĩ imwe kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, ũndũ ũrĩa gwetete ta ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri na ũguo bata wa kanitha kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ. The church must rise up, and I dare say we need a champion in this country outside government to raise the nation to think through the questions of sexual and gender-based violence which is prevalent in our society, including spouses fighting, killing themselves, mothers killing their children because of mental health issues and so forth. And this is an area we must be able to work together. Igũrũ rĩa Murkomen nĩagwetire ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia tondũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri, akiuga ũkoretwo ũrĩ kĩrĩro kũrĩ aciari aingĩ hĩndĩ ya mĩcemanio ya ũgitĩri ĩrĩa akoretwo agĩtabania icigo iria itiganĩte cia bũrũri. We have to really address this issue of drugs and alcohol abuse. It's a big threat to our nation. We have to reach out. We have to have rehabilitation centers. We have to deal with this issue. And it cannot be done by government alone.
this is where the church can partner with us to deal with the issues of drugs and alcohol abuse. Kuongerereka kwa ikundi cia ekinaĩ nĩ ũndũ ũngĩ Murkomen agwetete ũgwati mũnene harĩ ũgitĩri wa bũrũri. Akiuga ciĩko cia ica ikuhĩ iria ikoretwo ikĩonania Akenya magĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia ekinaĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ikoretwo irĩ cia magigi. Gũkũ akĩhinyĩrĩria thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũng'ethanĩra nacio no akoria ũnyitanĩri kuma kũrĩ makanitha. The other threat to our nation is gangs and hooligans, and particularly gangs. Again, we must reach out to our young people to make sure that these things are addressed together. Igũrũ rĩa maya Murkomen nĩ atũgĩririe mĩhang'o ya kanitha ũyũ wa AIC kũgeria gũcenjia mĩtũrĩre ya itoi cia ũici wa mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Akiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩciara matunda kuona ica-inĩ ikuhĩ nĩ mahotete kũrogota makĩria ma mĩcinga 150 kuma kũrĩ itoi ici. Nyingĩ iria ciĩtĩkĩrĩte gũcenjia mĩthiĩre yacio na gũtiganĩria ũici wa mahiũ. The three dangerous bandits in Kerio Valley, the first place they went before handing in their guns was AIC Chesongoch. You know, they went to the church, prayed for, got their courage, took their guns. And because of the act of the three of them, now we have guns being returned by criminals, you know, up to 150 in one area. Hĩndĩ igongona rĩrĩ ona kũrĩ ũguo atongoria aya matinaheo mweke wa gwĩkuruhania na ũteti. We are lucky as a church that there is a possibility that in the next elections, the person who will be running for president, of course, to defend his position is an AIC. And most likely, the leader of the opposition running against him is AIC. So we want to say, please pray for us, all of us. Pray for all of us. And of course, assess what we can do. And if you find that you have the capacity to bring us together, bring us together. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ akinyire mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika mbere ya kĩũngano kĩa 80 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũhanĩka kiumia tũrorete. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed kũrĩ nyũmba cia mohoro, President akũrongoreria maũndũ matiganĩte hĩndĩ ya kĩũngano gĩkĩ arĩ nĩ hamwe na kũhũrĩra ndebe wĩigananu na ũkuruhania makĩria wa mabũrũri mothe kĩũngano-inĩ gĩkĩ. Mĩhang'o ya gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Sudan, South Sudan, DR Congo, o ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wa Somalia na Haiti. Igũrũ rĩa maya, President nĩatanyĩtwo kũmatha ũnyiti mbaru makĩria wa birigiceni ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ĩrĩa ĩratongorio nĩ maabitha a borithi a kuma gũkũ bũrũri-inĩ. President, Your Excellency, and welcome to London, New Palace. We're very happy to have you here. Enjoy. Welcome to Buckingham Palace. So nice to see you again. Good Kũngĩ nakuo ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ KPA nĩ yugĩte koragwo ĩgĩtũngio hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 250 o mwaka kũrũmĩrĩra acabithia wa mabuku na njĩra cia Google. Na nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko ici, rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ ĩnyitanĩire na bodi ya Kekombo, ngwatanĩro ya KC hamwe na maabitha a borithi arĩa mambĩkĩte birigiceni ya gũthũrima nduka itiganĩte cia kwendia mabuku maya nĩ guothe bũrũri-inĩ, o ũndũ ũmwe na kũhĩtana na arĩa makoretwo magĩtongoria thũgũrĩ ya gũcabithia mabuku maya. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. And I have said that this is a demonstration. Ngwatanĩro ya acabithia mabuku KPA no ithiĩte na mbere na kũrutithania wĩra na bodi ya Kenya Copyright nĩyo Kesobo, ngwatanĩro ya Kenya Copyright Alliance KCA hamwe na maabitha a borithi nĩguo kũhukia kaimana ciĩko cia ũcabithia wa mabuku na njĩra ya Google na gũcoka kwenderio mũingĩ wa bũrũri. He is in charge of fundraising initiatives.
na niguo gwikira hinya unyitaniri uyu maabitha borithi ni mambikite birigiceni ya guthuthuria na kumurika nduka iria irendia mabuku maria macabithitio na njira ya ngungo ni turia nime. We have retained the services of private investigators. These private investigators have been going around the country, checking areas which have got rampant piracy, and then working closely with the Kekobo as well as ACA. Arrests have been made, and we believe that if we roll out this initiative even much more aggressively, we will contain the menace. Kurumirira ciiko ici ngwataniro ino ikoragwo igitungio hathara ya makiria ma ciringi milioni 250 oro mwaka, undu uria irumite kini na kuga ni ikuhitana na turia nime tutu. Publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. And these must be contained through all efforts possible. Kuhana uguo ngwataniro ino ni yaniriire aruto othe a grade ya kenda thukuru-ini ciothe cia muingi ni mamukirite mabuku ma guthoma, ona gutuika thirikari iri na thiri wao wa hakuhi ciringi bilioni 3 iria yuritio imarihe narua ta uria kwahoteka niguo ihote gucabithia na kurekereria mabuku ma grade ya 10 hatari gucerithirio. There is payment that the government has not yet fully settled. And we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way, so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Ngwataniro ino oho ni yugete iri na uhoti wa gucabithia mabuku milioni 20 oro mwaka ma mathomo niguo gutigirira murutwo wothe uria uri thukuru-ini cia muingi kana cia andu kiumbe ni amukira mabuku maya hatari muhinga. We are able to compete favorably even at international platforms. So in terms of the release of books per year or even per month, we can manage even upwards of 20 million copies in 1 year. So there is no danger of us not being able to supply books, whether in public schools or whether in private schools. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Mwiroreri riboti yetu nengererie mweke wa guthumura no ni ndiracokereria. Feel the pure, unfiltered power of football on Star Times. And he's taken Football as it's meant to be. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the Star Times app to never miss a match, even when you are on the move. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial *811 *619 hash. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
We are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ũgũtuĩka mũtongoria wa bũrũri kumana na ũingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda? Tukashinda kama tutashinda. Na no kĩo gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩrutĩte ma-president atatũ harĩ ma-president atano arĩa matongoretie bũrũri ũyũ kuma rĩrĩa wegwatĩire wĩyathi. Fisi akitaka kula mtoto wake anasema ananuka kama mbuzi. Sisi ni viongozi wa kitaifa na tunatafuta uhusiano na watu wa Kenya yote. Usiangushe, mimi ni jirani yenu hapa. Sasa mkiniangusha mtapitia wapi? No kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022 gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkoretwo kĩgayũkanĩte, ũndũ ũrĩa wehereirie thutha wa kũhagũrwo kwa Rigathi wa Gachagua ta mũnini wa president. Mĩaho ĩtiganĩte ya atongoria ĩkĩranĩra kũnyitithania rũrĩrĩ, no o mũtongoria akoretwo akĩgucĩria na mwena wake. No hihi mũingĩ ũrũgamĩire ha? Nyitanĩra na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya ũrũmwe witũ, o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia tũkĩaranĩria na Mount Kenya Generals. Ici nĩ njamba citũ kĩũteti. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria nĩguo tũthiĩ na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Na tukirora riboti ingĩ nĩ atĩ aikari a matũra ma Kangangu wodi-inĩ ya Kimorori Wempa gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa kũharwo gatema, gũtahĩka na kũrĩo nĩ nda thutha wa kũnyua maĩ hamwe na kũhũthĩra maĩ macio kũruga ma rũĩ rwa mũkawa rũrĩa rũkoretwo na kĩimba kĩa nguũ kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 40. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratarĩria nĩ kwĩrĩga gũtabanio mũcemanio wa aikari, atongoria na maabitha a KWS na gũkĩiguithanĩrio kĩimba kĩu kĩa nyamũ ĩyo gĩkorwo gĩkĩrutwo rũĩ-inĩ, ĩndĩ nginyanagia rĩu gũtirĩ ũndũ ũkinyanĩirio. wa ngurumo-inĩ cia itura ria Kangangu gĩcigo mbunge kĩa Maragwa ũratũngwo nĩ kĩhera kĩũru na mũingĩ ũkĩhumbĩra maniũrũ na nguo, nacio ngui cia itura rĩrĩ ikĩgangara na nyama iria iranunga cia mũruruma wa nguo yakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku. Mũingĩ ũgĩcakaya ũrĩa makoretwo makĩrĩo nĩ nda na gũtahĩka rĩrĩa rĩothe manyua kana maruga na maĩ ma rũĩ rũrũ. Twamenye nĩ gwĩte thutha wa kũigua kĩhera na tũgĩũka tũkĩmĩona, na rĩu reke njuge andũ aingĩ matiamenyire, ũguo nĩ manyuĩte maĩ na angĩ makaharwo magathiĩ thibitarĩ, ũguo no twende kĩhoto kĩa andũ acio kĩone. Taniĩ ndĩ ũmwe ndũrĩte ndĩtwo nĩ nda na mũtwe, nona ndanyua ndawa ndirĩ ndĩraigua wega, na arĩa angĩ nĩ mahotete gũthiĩ thibitarĩ na magathondeka. Hiti hamwe na ngui cigatua rũĩ rũrũ gĩtumĩro gĩa gũtharana nyama iria cirabutha cia ngui ĩno, aikari nao magĩtigwo marĩ hatĩka-inĩ kumana na kũhotoma kwa ũgima wao wa mwĩrĩ, kuona rũĩ rũrũ noruo mwĩhoko wao wa gũtaha maĩ. Wa mbere ona kũhũra nguo namo, kũhũra nguo tiga kwamba kũhutia kanua, kũhũra nguo namo nĩ wafektwo. Haya gũcoka kuga atĩ nĩ kũruga namo, rĩu nĩ mũno makĩria. Tarĩu ũcio ararwarire nĩ ũndũ wa gũkinya magego,
na maĩ marĩkũ maya ũcio gĩkono arathiĩ gũthecwo cindano. Na reke tuge nginya ciana ciakwa nginya baba wao tutemire thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũrĩo nĩ nda, kũharwo, gũtahĩka. Ũguo nĩ tũthondeketwo na tũgacoka mũciĩ, no twatuĩria kĩhumo turerwo nĩ ngui ĩno ĩratu affect gĩthemba kĩu. Kũringana na aikari aya nĩ atĩ maabitha KWS nĩ merĩga gũtabania mũcemanio itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa maiguithanĩirie na mũingĩ atĩ kĩimba kĩa ngui ĩno nĩ gĩkũrutwo rũĩ, ĩndĩ matigaina kũhingia kĩrĩko kĩu. Ũyũ nĩ thĩna ũmwe ũtũnyarirĩte mũno. Maĩ maya manyuagwo nĩ andũ, no tũtingĩhota gwĩka atĩa ithuĩ kwĩyenjera ithima cia maĩ. Ũguo ona thirikari ona mũkĩrutaga wĩra atĩ wĩna bata, mũraruta wĩra hatarĩ. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno, ona nginya kũragĩrwo ciana citũ nĩ ngui ici. Niĩ ndũgamĩte haha, niĩ ndĩ first victim wa kũragĩrwo mwana wakwa wa mbere. Everybody here knows. Nĩ ndoragĩirwo kĩmwana gĩakwa kĩa mbere kũrĩa Mũrĩmo. Ndũraga Mũrang'a, henagio, njĩragwo ikua mĩaka 5 rĩu mĩthiru. Tondũ nĩ kwariganĩire. Twathire na MCA wa gũkũ agĩtũma KWS gwakwa, ũhoro wacio wathirĩire haha. Rĩu aikari aya Kangangu makĩorota thirikari kumana na kĩrĩa metĩte gũtiganĩrio maũndũ-inĩ megiĩ ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua, kwaga ũthii wa na mbere na kwaga gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa mateta nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ matũririkane, matwenjere gĩthima, onokorwo nĩ matũtuthũrĩre, onokorwo nĩ irima, rĩrĩa tũrĩhotaga kũnyua maĩ matheru. Nĩ tondũ rĩrĩa ngui ĩno yakwĩra maĩ nĩ matwanyua rĩ, ona ciana citũ citirĩ na mũtũrĩre. Atĩrĩrĩ, njũrie kĩũria gĩakwa, mwoka gũkũ mwaigua atĩ nĩ makua? Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Makiria ma mĩciĩ 400 kuma matũra-inĩ ma Ndima-inĩ na Gĩtũi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magunĩkĩte na tabarĩra ya maĩ ĩrĩa kũhũthĩra ciringi mirioni 15. Aikaria makoretwo magĩthĩnĩka kwa ihinda iraya kumana na wagi wa maĩ ma kũnyua na ma mahiũ mao, makiria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na riũa, ta ũrĩa mwandĩki witũ Edwin Bogua aratarĩria. Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Ndima-inĩ wa Diakonyo gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ya mũigana wa ciringi mirioni 15 kũnina thĩna wa maĩ mwena ũyũ ũrĩa ũkoretwo kuo kwa mĩaka mĩingĩ. Twahurukia atumia mĩgongo gũkua maĩ, tondũ atumia gũkũ matigĩaga ciana kaingĩ nĩ ũndũ wa kũnũka mĩgongo magĩtaha maĩ. Macio tũrarĩ namo hau mbere, gwakinya season ta ĩno ya riũa nĩ marahũaga. Tukambindwo nĩ gũtaha maĩ, tũgakenoga tũgate mahinda maingĩ mũno. Aikari makiuga wagi wa maĩ kwa ihinda inene ũkoretwo ũkĩhotomia mĩtũrĩre yao, amu makoretwo makĩoha thabarĩ ndaya gũthiĩ gũtaha maĩ njũĩ-inĩ iria irĩ haraihu na mĩciĩ yao, makĩria rĩrĩa itũra rĩrĩ rĩagũmĩrwo nĩ riũa inene. Reke njoe kamweke gaka njuge nĩ tũkenete, wa mbere tũrĩ atimia, nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa twamba twekwo kĩa mbere nĩ kwaũrwo mĩtũngi mũgongo witũ. Nĩ tondũ atimia ti itherũ nĩ manogete, ona rĩu nginya ona amwe nĩ matiganĩte nĩ tondũ itũra rĩtarĩ na maĩ rĩtirĩ na ũkũria. Ũguo nĩ tũkenete nĩ maĩ maya, nĩ tondũ twanageria gũkorwo na high dam kĩanda, na twakorwo na high dam rĩtũteithĩtie kĩndũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na riũa, gũtarĩ na mbura, kwĩna riũa inene mũno, atumia nĩ matuĩkĩte a kũnoga mũno makĩria. Oho nĩ maugĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũmahotithia gũtheremia ũrĩmi, kũnyihia mĩrimũ ya mahĩndĩ hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mathĩra East, Nyeri County, rĩu maĩ maya mwatũteithia namo megũtũteithia tondũ andũ rakundaga maĩ mbere, rĩu hĩndĩ ya riũa gũtirĩ mahũu, na ũrĩa mwatũtũrĩre ĩyo nĩ hota gũtũteithia na ĩteithie ciana nyingĩ cia mĩaka ĩgoka. Thĩna wa maĩ ũkoragwo ũhana rĩ, rũĩ rwitũ nĩ rũgũa maita maingĩ, rĩu kaingĩ tũtegũgĩra mambura na tũtirĩ na matangi ma kũigana. Rĩu nĩ twacokia ngathi mũno wa borehole gwĩka atĩa gũtũteithia, na borehole nĩ gũteithia kĩrĩndĩ mũno na ta mũtũi iki thĩinĩ wa community. Coketie ngatho mũno tũrĩ atimia, nĩ tondũ rĩu nginya tũmĩgũnda twanja twa nyeni atimia rĩu nĩ mekũrura. Atimia nĩ mekũrura gwa thaici nĩ tondũ tũkinya garden twanja nĩ megũteithĩka. Ũguo nĩ tũkenete mũno nĩ borehole, nĩ kumenya atĩ ndĩrĩ hĩndĩ ĩkahũa. Hamwe na ũguo mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Eric Wamumbi ũrĩa ũrugũrĩtie tabarĩra ĩno nĩ augĩte makĩria ma mĩciĩ 200 nĩwe kũgunĩka na ũhũthĩri wa hinya wa riũa arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia ngarama ya ũtambia wa maĩ maya. Andũ aya nĩ makoretwo rĩmwe magĩthĩnĩka nĩ maĩ, mahũraga mapampaga maĩ kuma rũĩ, rĩrĩa kwĩna riũa inene maĩ nĩ mahũaga, ndoka kuma compliment na borehole ĩyo tũkwenja, tũ-equip, twĩkĩre solar, twĩkĩre elevated tank, na nĩgetha magakoragwo na maĩ ma kũigana, nyue maĩ.
at a cost of 15 million na nigetha andu aya makoragwo na mai makuigana tumekirire solar nigetha matikahulagire thitima kuhura mai na nigetha matikakorwo na cost na nigetha hindi ciothe makoragwo na mai. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbogwa. Nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ itũũra-inĩ rĩa South Gariama mũrindũko ũmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa marĩtwa mao kwaga kuonekana mĩhang'o-inĩ ya ũthondeki wa taitũ cia mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya. Kũringana na ikaria ya mĩgũnda yao nĩ yathũrimirwo nĩ maabitha kuma rũhonge rwa mĩgũnda, no mathiĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo marakora marĩtwa mao matiandĩkĩtwo na matirĩ na mĩgũnda, ũndũ ũrĩa MCA wa wodi ĩno Charles Nyaga augĩte waya kũrehe ngucanio makĩria. Wainina wakĩarie na riboti ĩno. Afisi-inĩ ya Cibũ mwena wa Morgan mũrindũko ũmwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo aikari a South Gariama mathaganĩtie mũcemanio wa kwarĩria mathĩna marĩa maratũngana namo harĩ ũgai wa mũgũnda ũyũ marĩ na wagagu wa kũrwo nĩ mĩgũnda yao. Kũringana na ikaria ya mĩgũnda yao nĩ yathũrimirwo nĩ maabitha mĩgũnda arĩa mathimaga mĩhaka na makĩheana marĩtwa mao, no hĩndĩ mathiĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda marakora marĩtwa mao matirĩ kuo na matirĩ na mĩgũnda. Mathĩna marĩa ndĩnamo niĩ ma mũgũnda nĩ rĩtwa rĩakwa, nĩ ndandĩkithĩtie rĩtwa na mũgũnda wakwa, no namba cia ID nĩcio ciagire. Rĩu kũrĩa nĩ tũrathiĩ tũketio 3,000 na mbeca icio nĩ iratũhinyĩrĩria tondũ macio matiarĩ mahĩtia maitũ, tondũ twamahete ID citũ mandĩkithie. Rĩu hau nĩho tũrona hena thĩna na tigiti ũcio no mũnene wa gũthiĩ nginya kĩrĩti-rĩ. Matũũra-inĩ mamwe maabitha mĩgũnda matiekinyirie gũthũrima mĩgũnda ya ikari, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ikaria ya nduma-inĩ. Rĩngĩ ona gũkora mistaken tondũ rĩngĩ ona arĩa mendeirie mĩgũnda ĩyo teo ene mĩgũnda ĩyo, na rĩngĩ ona mũgũnda rĩngĩ wa nambera wabetwo kũra wacokire gũtuĩka namba ĩyo wabota kũigua warĩ Rũbingacĩ wĩigua watwarwo kũndũ kũngĩ ta Ikurungu. Rĩu ũndũ ũcio nĩ tũrarigwo mĩgũnda ĩno kaĩ namba cia mĩgũnda ithiĩte ũguo, na ningĩ maratũbĩtĩria arĩa matũbete namba cia mĩgũnda magĩtũrorera tondũ wabota gwĩtwo toguo njĩtagwo Peter Kĩnyua Kĩragu, magacoka kũra ũkigua mandĩka Peter Kanyua Kĩragu. Oguo rĩtwa rĩgĩcenjio rĩu Peter Kĩnyua rĩgakorwo no etio mbeca nĩkĩo bĩtũkĩri. Nĩ matarĩirie kĩgirĩko na ngucanio iria cianakũra mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mĩaka-inĩ ya tene, amwe makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na angĩ magĩtigwo na nguro cia mĩĩrĩ-inĩ yao o magĩkinyĩra kĩhoto kĩa mĩgũnda yao. Niĩ nĩ niĩ nginya mũgai wa mĩgũnda ĩno, ndarĩ mũkamĩtĩ wa mĩgũnda ĩno ona ngĩmundwo kũgũrũ na ngĩcoka gũthiĩ kĩrĩti-rĩ ni rĩtwa rĩakwa ona ndemona ĩmwe ya rĩtwa rĩakwa gũtirĩ. Rĩu-rĩ niĩ ndĩinĩte ngaigua nĩ ngũigua hinya mũingĩ mũno nondũ nĩ niĩ ndũu na kĩthaka na rĩu ndirĩ mũgũnda na arĩa marokire rĩu kũrĩ mena mĩgũnda. Agĩtongoria mũcemanio ũyũ, MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga augĩte mathĩna marĩa marĩ mũgũnda-inĩ ũyũ nĩmo marehete wagagu kũrĩ aikari, magĩtigĩra maya kũrwo nĩ mĩgũnda yao na macoke kũhamũrithio. Na no ndĩrakĩboyo na aikari a South Gariama arĩa mothe mena dispute menacio matigakĩre nacio mũciĩ maire ici na obici ĩyo na marĩ ici ngĩana ithuĩ tũmenye ũrĩa tũngĩmatethereria na mahote gũteithio nĩ obici. Mũndũ ena thĩna mũgũnda wake nĩ wandĩkĩtwo mũndũ ũngĩ ngũrani aumĩre na athiĩ atware dispute ĩyo nĩgetha register marorerwe. Tũtimandĩkĩre itũ nĩ yagire mũndũ athiĩ kũrĩa arakora gũtirĩ, na rĩu ũboro ũcio wa kũmĩaga nĩ tũrarigwo atĩrĩ tware ona tũkĩandĩka no mũndũ agĩcoka gũkinya kora gũtirĩ rĩtwa rĩake mũgũnda wake ũtironeka. Ũguo igua mongi akiuga tũkagĩa na kĩeba atĩrĩrĩ twamba gũkakorwo nĩ kwaga na arĩa makĩna mbia nĩmo maratũũke igũrũ macoke mathiĩ makĩruta ũguo kũrarutwo macoke twage mĩgũnda bau tũna kĩeba kana tiguo andũ itũ. Nyamũ augĩte hamwe na wabici ya mĩgũnda mwena wa Kĩrĩti-rĩ megũtigĩrĩra mathĩna maya mothe nĩ matangĩkĩrwo nĩguo aikari othe makaheo taitũ cia mĩgũnda yao. Taitũ ibanwe kwĩ andũ mothe ibinda rĩmwe mothe nĩ ũndũ tũramenya dispute iria igũkũ no icoveke cia andũ kwandĩkĩrwo mĩgũnda nuthu wakwa nĩ eka 3 ĩkandĩkwo 2 marĩtwa kũbĩtua nĩ dispute ingĩrũngĩka. Nĩ tũraigua twĩna guoya ĩngĩkorwo kwĩ mĩgũnda ĩgatigwo ĩtaregistrĩtwe kana ĩtabetwo title deed, nĩ ũndũ tũtiũĩ tũkagĩa mweke ũrĩkũ ũngĩ wa gũkaregistrwo mĩgũnda ĩno na andũ matikahangaika rĩngĩ
gikeno kingikorwa andu maitu mothe magiteta itu ibinda rimwe. Riu ni mahoete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kugerera gavana wa iguru kuingirira ndeto-ini ino mathorimirwo migunda yao na maheo taitu niguo kunina thina uria ukoretwo kuo. Mwathani umenye nikuo gwitu na tundu kanareke twagage na teithu twasineirwo manyumba mutitu tugiuka guku twari andu a forest. Riu ri tureuga atiriri Ngai atuteithie ateithie thirikari itwoerere nawe iguru atumiririo andu aria meguku make ni mararara na kiriro tondu matiri mamuona na matimuonaga na riu ni marana takuo maratunyo migunda. Handu-ini ya Kameme TV kuma South Gariama Murindo Komoya. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. Hihi to ukorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Wase, iko on. Kila game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Mwiroreri ni ndacokerere ni ikereka ria gatatu na tugithie na mbere ni ati atongoria a muingi na arimi kuma gicugine kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni matetete kumana na thina wa wagi wa mai migunda-ini yao ya mucere makiuga undu uyu riu ni ucungirire mucere wao kwambiriria kuma makiria na andiki a mohoro ni mokiririe atongoria aria mathuritwo makiuga ni matiganĩirie na makitigika murimi wa mucere kuona na kwa ihinda riri no arathie na mbere na kunyarirwo ni ndinoho o undu umwe na mbia migunda-ini no atongoria matironekana makiarĩrĩria maundu ma egie arimi aya. Nayo nio iratuma kinya ithui arimi a mucere tuhihinyo kana tucacanyo na no twende tuge ati o haria
bururi wothe uri mundu wothe oi ni murimi wa mucere ni tunyitanei nigetha tuungane na nigetha tumenye ati turatetera murimi wa mucere na hatiri uhoro wa siasa cia one term kana two term aha ni uhoro wa murimi wa mucere na muno muikari wa Mwea tondu no aramenya ruo tondu twina kinya ciana cia guthomithia tucokete tukarehero mucere na uyurite mathito no twende handu hau turore na arimi a mucere ndamuthaitha o kuria guothe muri ti uhoro wa siasa ni ati ni uhoro wa murimi. Hizi mashida tumekuwa nazo kuanzia nafikiria ni zaidi ya shida ya konokono na ya panya, hii ni mwaka ya 3 ama ya 4. Shida ya maji ni kitu yenye imekuwa na ni kitu yenye imekuwa kitusumbua sana. Lakini sisi chenye kinatusumbua sana ni kuona ya kwamba ile uongozi yenye tuko nayo haijali kuhusu wakulima wa mpunga, na hii ni kitu yenye inatuumiza na inafanya hata tukate tamaa kama wakulima wa mpunga na kama vijana wanalika wa Mwea. Mungero haria turugamite maeka thaini na ungero o mundu ene iratu gitumi gya ko turugamite mai-ini goko maeka-ini thiini ni gukoro maeka ma ni twagite mai makorwo mucere ni kumoroma gitumi ni gukoro mai maria twinamo maria turaheo thiini wa Mwea makurima matiraigana gitumi niki ni gukoro ndemu na twabeiro ya Thiva Dam ti njiganu uria atanyitwo gukoro kihari ma Mwea mai acio matiraigana ngiaria ni kurakara ndakarite muno tondu ni ndi murimi wa Mwea na kuria nungamite ni gwakwa mainda me hau thutha ndaroka ngaruta irato ona nguo ngaiga bare oguo riu thaici ndiroka ona nyumite kanithu muranyona ngoka mugunda-ini gwakwa muramurika bogu nicho no muri umucine ni gucina ndaracinite ti gucina ndaracinite uyu na mucere umite na nginya mucere bare numite aho uguo 150 ni thiu thaici mucere ni mumu koguo ta 150 ndumagaria uguo na kira kiraga ni mai ngakirigwa atiriri ndathi ruini bara ndona kana roi ni ndirona mai magikurukia ngakirigwa atiriri mai macio kae mathiako. Kungi nakuo aikari itura ria Mudi na matura maria marigicĩirie wodi-ini ya Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua ni matetete ni undu wa kwambatira gwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri makiuga ekinaĩ makoretwo makirongoreria kũiya mahiũ mao. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere wa itura rĩrĩ kũrĩa moete mweke ũcio gũtarĩria maũndũ matiganĩte marĩa mamahatĩrĩirie ta ũrĩa Francis Mwangi wa wĩra aratarĩria. Mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrarehete hamwe aikari a matura matiganĩte ũratabanĩirio wabici-inĩ cia cibũ wa itura rĩa Mudi, aikari makĩoya mweke ũcio gũtarĩria moritũ marĩa maragerera ta wagi wa maĩ na barabara gũthũka. Maugĩte ũici wa mahiũ mwena ũyũ ũkoretwo ũkĩmagereria ruo ta kĩronda na kũmaiga na hũ nene amu matiramenya nĩ mũciĩ ũrĩkũ ũrorete kũhithũkĩrwo. Maĩ tũtonaga Ngai nĩagĩtũheaga make ta maya aratũhe ma mbura rĩrĩa maga nĩ ndemu ĩno ũguo rĩmwe ona tũhunyũkĩte na tũgatũkanga maĩ ma ndemu matiũkaga wega nĩ ndubia jamu nĩ ndubia ĩcamĩtio macani maya ti maĩ gũkũ andũ matirakoma for the last 2 or so weeks irathĩnjwo ciĩ muoyo ndiretererwo ekuo ĩgathorwo icio ingĩ ũgatigĩrwo hau. Thitima aingĩ tuonaga na tũtawa tũrĩ kũgũra tũcora tũrĩ gũthia nduka kwa mũhĩndĩ tũtiratĩra na kana nĩ kuona riũa nĩ karathiĩra hau na ningĩ ona nginya riũa nĩ kũragaga. Maugĩte thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie nĩ ũndũ wa wagi wa ngari ya borithi thĩinĩ wa ceceni ya borithi ya Mawingu. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ David Mũcendo akĩhoya thirikari ĩtĩkĩre kũigua kĩrĩro kĩao. Tarĩu twĩna Mawingu police post no thĩinĩ wa post ĩyo gũtirĩ nginya nduthi ũguo ĩmwe ĩngĩtwara borithi icio. Rĩu ona wamahũrĩra thimũ tu tarĩu tũrarĩ na incident mũthenya ũngĩ haha Rũgongo. Niĩ mwenyewe nĩ ndaoire ngari yakwa ngĩmagĩra nginya kuo tũgĩthi nao na tũgĩcoka ngĩmacokia. So hau naho akorwo nĩ borithi nĩ tũrorerwo ona akorwo nĩ bikibiki mekũgũrĩrwo kana ngari. Just the other day mũthenya iyo twatindire tũhingĩirwo bara harĩa Kĩanda mũtumia nĩ athecangirwo na tũhiũ Mama County mũtumia nĩ akuire na wathikĩrĩria challenges to ntugeretie kũbuata ugakora ona arĩa magĩrĩirwo kũruta ũtungata ũcio ona mena wendi rĩngĩ magakorwo matikũhota gũkinya hau na ihenya nĩ ũndũ wa gathĩna kaũigo kagwetwo nĩ chief.
Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau ereire aikaria ya gũtindĩkana kũhungũra wabici-inĩ itiganĩte ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ wagacĩra mwena ũyũ. Maũndũ nĩ mekwo mũthenya barigici, maũndũ ma nduma-inĩ nĩ ma caitani, na nĩko mũrona maũndũ ũrĩa marekĩka ũici ũcio wa ng'ombe, ũragani ũrĩa gũkũ tiguo ũguo insecurity ĩyo nĩ ndamĩnyita na njĩra nene mũno. Oho mũmbunge ũyũ ahinyĩrĩirie mũingĩ wa mwena ũyũ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Andũ handũ marute mawĩra marĩa me mao marathiĩ kũnyororoka, anga nĩ mathire kũ? Nĩ mathire nyonyo mũnyororoko, anga nĩ mathire nako na bara itiragereka. Yuthi nĩ marauga nĩ matũrĩte merĩtwo ũhoro thaa ici nĩ marerwo anga tũrathondekire barabara kilomita cigana ũna, anga kĩ cigana ũna. Yuthi aingĩ bara nĩ njega, no yuthi aingĩ rĩ, they don't experience direct benefit kuma gwĩ barabara icio, tondũ mũyuthi ũcio ndarĩ na iria aratwara, mũndũ ũcio rĩngĩ ndararĩma. Nĩ programs iria cikũrĩ na direct impact kũrĩ youth aitũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Meharĩrĩria ma monanio ma ũrĩmi ma Nairobi nĩ marĩkĩrĩire mbere ya mahũrĩtwo cabi tarĩki 29 mweri ũyũ nginyagia tarĩki 5 mweri wa 10 kĩharo-inĩ kĩa Jamhuri gũkũ Nairobi. Aharĩrĩria monanio maya maugĩte maratanya makĩria ma onania 300 nĩ makanyita itemi sekta-inĩ itiganĩte, amwe arĩa kuma gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ akĩrĩ kuma mabũrũri-inĩ ma China, India, Ghana, Tanzania, South Africa, Canada o ũndũ ũmwe na Nigeria gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ. Entire congregation for hosting the 2025 Nairobi International Trade Fair Prayer Harvest Festival Service. So, the society observes this Harvest Festival service as a meaningful celebration of God's grace. The service is an important part of our corporate social responsibility and a significant event in our annual calendar of events. This day also sets the spiritual tone as we prepare for the upcoming Nairobi International Trade Fair. The agriculture sector contributes 22% to the national GDP, employs more than 70% of the rural communities in Kenya, and 40% of the Kenyan population, and also contributes 65% to all our export earnings. This Harvest Festival therefore provides us with a unique opportunity to celebrate not only the produce of our land, but the hard work, dedicated and resilience of our farming communities, both in the ASAL and the high potential areas of Kenya. Gũtiganĩrio kwa waki wa ndaraca ya Kiũmbu ĩrĩa nyitithanĩtie matũra ma Tembere na Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtigĩte mũingĩ wa matũra maya magĩtangĩka kuona makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ makĩringa rũĩ rwa Thiba. Kũringana na aikaria aya makoretwo makĩiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ magĩkĩra ndaraca ĩno makĩhũthĩra mĩgogo, ĩndĩ waki wa ndaraca ĩno warĩ ũhũthie thabarĩ ndaya ĩrĩa mathiaga nginyagia Mwea na kugerera Samson Kona. Waki wa ndaraca ĩno ya Kiũmbu mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga yarĩ korwo ĩrĩ ya ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ wa wadi cia Tembere na Mũrindũko nĩguo gũkĩrania rũĩ rwa Thiba, no ĩndĩ gũtiganĩrio kwa ndaraca ĩno gũtigĩte mũingĩ ũgĩtangĩka. Kũringana na aikari makoretwo magĩtangĩka magĩkĩrania rũĩ rũrũ kuona no mahũthĩrire mĩgogo ĩrĩa ĩcokaga gũkuo nĩ maĩ. Mĩaka makĩria ya 5 tũratuona contractor kagatũgũta rũtere agatũgũta agacoka akaumĩria, mbura ĩkaura akaumĩria, ndacokaga rĩngĩ, agoka mbura ĩgĩthiĩ kura rĩngĩ. Nona rĩu ndaraca ĩno nĩ ĩtũmaga Kiũmbu andũ a Ngariama mateithĩke magĩthiĩ thibitarĩ Kiũmbu,
matumagira ndaraca ĩno. Ndaraca ĩno yarĩ hũthia thabarĩ ndaya iria aikari a Mũrindũko mathiaga nginya mwena wa Samson Kona magĩthiĩ taũni-inĩ ya Mwea na makĩria hĩndĩ ĩrĩa maratwara indo ciao thoko-inĩ. Ciana igĩthiĩ cukuru itũmagĩra ndaraca ĩno. Kuo rĩrĩa kwaura rĩ, andũ matithiaga thibitarĩ Kĩũmbu, andũ matihotaga, ciana cia cukuru itihotaga gũthiĩ cukuru. In fact cikaraga gũkũ kana igathiũrũrũka ndindirũku kana ikamba kũhurũka nginya hingo ya kĩgeranio ciana twacikomboreire gũkũ Kĩũmbu cia Ngariama. Hĩndĩ ĩrĩa rũĩ rũrũ rwa Thiba rwaihũra, aikari mahinyagĩrĩrio kũgera rũĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũraiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Karega curia mora kara kwa nyanduthi cio kaika kwa thĩinĩ andũ mathiaga makurumĩtĩra kũrĩa tondũ wa gũtendera rĩu gagatũma andũ aingĩ metigĩre nginya gũthũkĩra bau. Contractor ithuĩ tũtirĩ kũrĩa thire tondũ wa rĩrĩ timuonaga tuonaga wocimania aba tuigua nginya nyũmba ndarĩhaga kũrĩa akomborire. Rĩu nĩ mahoete gũcokereria kwa waki wa ndaraca ĩno nĩguo kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũkui mwena ũyũ. Na rĩu tũngiuga thirikari ingĩre gatagatĩ-inĩ kĩa ndaraca ĩno ĩriũkio na ĩthire tondũ rĩu ĩkwamĩtie maũndũ maingĩ mũno ma mũrĩmo na mũrĩmo ũyũ. Rĩrĩa kwaura rũĩ rũrũ rũiyũra rũrĩ kĩrĩa rwĩtagwo Nyamindi River, andũ matengeringa mwena ona ma mwena matengeringa mwena ũyũ. Koguo ithuĩ tũbunjagia mwena ũyũ tũtengeri kũbunjia na marĩa maumaga kanitha maoka mwena ũyũ matengĩũka. Koguo maũtungata makarũgama. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. Hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie